Wekanyire. Asante sana. Oh yes. Akehinyaniririo. Ekehinyaniririo. Kehinyaniririo. Kehinyaniririo ni kurekereria mundu tanio oke cyo hano wahana. Ndeto ici kinyira wa gatoto. Amenye Ngai iguru ni aramuona. Atiriri homa ti murimu wega homa ti murimu muthuri urekeroga mauge wina homa ndogo kawira gatatu anjuri atiriri hai eka muthuri onake kuraika uraiga ati homa ti murimu na henda ndiraheirwo mundu aranywa ukaigua tari viagiro nyuite ucoka uge ti murimu muthuri wakiwa ti murimu kiro kiranyuirwo ndawa ti murimu homa we kiria muthikiriria reka ri aigwa ni ndari uhoro wa gatoto muthikiriria ndari handu arongera thiini wa gatoto microphone ya hora ri ni akamenya we ni gwathimura na gwathimura ndukaingirie muthikiriria ure wa gatoto haha na ndeto ici nginyire nginya mamu wao lerutithagia andu wira tore wari Misiri ngopo wari muritu muno wari wira muritu muno ndokanjira atiriri ati kwenda kwa ukane ndo homa na he kai homa tukira murimu homa ni murimu uraheo ndawa thiko icio kaigua tari viagiro nyuite ndiame kwina box iru njeru tienda wa box ndawa icio cia antibiotics njeru ciukite ano ala tonyete ndawa cia kaigua undu ri handu tari muhiu na ndo ni biba I'm telling you ndaki oko gicinyuire tene dawa ukunyite mathaa maru citako wakinyuo gioka gitigite ru gukinywa cia hwaini na no ithio by the tukoragwo turiega muno wandikagirwo 1 times 3 ukahora ya mbere rucini akeri thaa thita iyo yangi ukamenywa mathaa mathaa igiri kana ugikoma ni na dawa wagu si divide by 24 wagu kunywa after every 8 hours ko yandikitwo 1 times 3 ni ithaa ria mbere dawa ya mbere wanywa rucini ni iyo yangi wagu kunywa ithaini ya thaa kenda thaa inyanya thaa kenda iri ndugitari mathaa kiria mathaa manana from there wone wagu kumenyua ri ogestarite ogu na ko thaa thita-ini wagu gucoka ukire ugokagira henda wongenyua thaa kenda cio tuku kuringana riu na mathaa macio ikuringana uria uciganitie no ithue turia wirana kiroko thaa sita na hwaini ndawa na githithie guteithia wiki ati uhone uhone uhoro wa mathaa ni twari mu kurumirira ora he ndi agathuri kanjirira atiriri ndi by the ingeheo prescription ni ndagitari andike ahe mithembe tatu andike 1 times 3 ndawa cia mbere ndakinyoro gunya ba kunywa igiri rewa irutanga wira na ona moya kindu gitagwo drugs abuse ekegwire ni waraiga drug abuse atiriri utire mundu twagira gikamuria kana irio ni mundu mundu ajira atiriri one ndagitari ni akwandikira na uyu ndirakwira atiriri iyo niyo dose yake the first dose na igaga it works so well for him tondu yambaga gusuppress undu uria aima naguo hau na akaigua wega koguo korwo ekwiritwo anyue okorwo ni ndawa ici cia kire cithagwo cia liquid ya mai okerwo anyue 10 ml no anyita aicoka aitukanirio na ici ingi haru a 10 ml amba kuringa 20 almeriga atari toti 20 ml ni toti strong dose akakaiga iruta ira hau muthuri nayo ngikoguo icoka kwĩ ndagĩtarĩ rĩ especially antibiotics antibiotics ni he ndagĩtarĩ ona ũngĩthikĩria ndagĩtarĩ makĩria nĩ marehaga thĩna no tiga gũthakaga na antibiotics angĩkorwo your friend rĩ nĩakwĩraga ona niĩ ndĩcinyuaga ũguo irutange wĩ mũrata waku na nĩ kaingĩ tũthondekagwo nĩ arata na thimu na gakwira Friday na Saturday na thimu kwanja ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ tarĩu tuge na rĩngĩ nĩ ũmbayaga rĩ nĩ ũmbayaga na mũcemanie nake ona rĩngĩ by the ona rĩngĩ ũrathondekerwo thimũ-inĩ wakĩmũhũrĩra wakĩmwĩra ũrĩa wokĩra ũkĩiguaga akwĩra okay sawa sawa no na mbere ya tũgĩkĩte ũkĩte twĩke ithimi rĩ no wambe ũthiĩ hau chemist wenderio kĩna na kĩna ũkaigua mũria atĩrĩ ũkamũria atĩrĩrĩ na rĩu ndawa icio wahe rĩ nĩ cia nginya rĩ cibataire gũthiĩ kiumia kĩgima ũkamũria atĩrĩ hatirĩ cia thikũ ithatũ Monday Tuesday na kana Tuesday Wednesday Thursday
we no horo rathira na ihenya agora yo no nginyo nine dosi na dosi thiaga thiku mugwanja ni kana agora ne athiko atiaga ne cia thiko ithano kamwira we na atia ukatiza ikeno we horo geka atia ugathira no kamenya ro gucinyo tuthirumagira ndawa guo muno na nikio wondete kwina resistant yo ne ya mirimo na let me tell you, it is a cross by the way ginya atumia uria tene marakoragwo ati mere religious ria ati kufuata dozi cia dawa ati mutumia thie thibitari anengerwo kamundu ro kuicura thie thibitari ukaheo kamuhuko aya ri awa muthoni aya matige oi ati riri agithia thibitari thacide buraido ukamukora no wikiria aratwa akikwiva na wiku na eto cetagwo antibiotics na ndari githi areketwo kinya CT scan ndari handu atarari muthime na marai na handu atarari muthime no aririkana gikeno kiria gikoragwo ku aririkana happy aririkana gurufu iria makoragwo nacio they are not religious anymore wakia ndi horo wa dawa makaremwo ni kurumira na dikwenda by there is a lot of pressure ho ho yarata ni yarata nginya karemwo ni kurumirira dosi cia ndagitari na kuoga kiana kindu gitagwo resistance rigu akinya ni horo wa dawa ta history ta antibiotics haya okonita dawa kana mirimo taruta TB oiguaga riu ni gwatwikire riu kuyungiru mukari biu utendaga itharu ucio urumagirwo nginya ni cibu kana ni urumanirie nginya cindano icio ucio urumagirwo ni cibu ucio cibu no nginya ahurirwo haro ni cibu ni cibu haha ni Samara dispensary ni twanyita murwaru umwe wa TB iria hiyo bio wetagwo kata ni koretwo turahetwo circular yo kuma kuria wabici nene ni akoretwo agikorora uru muno na riu ni twagutigira wira ni twagutigira wira riu ni amenyere athie na mbere na kurumaniriria ti kurumaniriria ni akaroka gwa kurucine ya mbere ya mawira mothe kumenyekana ni unyuire dawa na guthie thibitari no nginya ukorwo githie thibitari by the way it is very cumbersome ungigwa mundu rwarite nyamu yo ri wira ucio ukoragwo wi munene nayo ikoragwo gatagate gaku na gucoka kwa wari karorigi koge karorigi kogo ringi na ringi no wega wikinyua kindu gitagwo dawa thima nakuo maundu ni marituhire muno tondu na wale maratuthondekera ni anake nio maratuthondeka ni anake na ringi agoka ko ya thimu wi hau we riria arakuhe dawa kana uramutariria ni aroya thimu wi hau tariu mirimu teno uraigua tariu ici mirimu teno uiguaga irabatara gwikwo nginya kiria ri gwikwo nginya test na ngibataraga procedure ri anake acio gikoraga ringi na ringi by the ndia kweta ha muthenya ungi riu anake toruka ni waingi by the ona athi mathibitari ni ugukora ingi marigitari maria makumeire maria marigitari aria riu mena experience ya gikiro kia iguru ri aturia wetagwo doctor aricio me gikiro kia iguru riu acio riu it is very hard to find them as we are speaking taunde onira ha ukende kwati Kenya ina shortage ya marigitari 500,000 shortage 500,000 nacio turari horo wa marigitari ugicoke ukijira we wathi hau uthondekwo no ni training meho ni meho uthondeka no experience yake ri ndikinyite gikiro kia gwitwo ndagitari ni mucacana ni ngora graduate re jamba nini itautete gutafautisha wega biyo gatagati ka malaria na nyamu no itagwo ngiria pneumonia nyamu ingi andu matura mathondekagwo iriku eno yada itagwo atia amoeba kono matura by the manyua dawa icio wakoraga by the heo dawa cia malaria na amoeba amoeba ndio kana ithimi cio ngikoro ikuhaniriirie andu acio maguthima acio anake ri mandika ukaheo dawa cia malaria kanyua kareo ni dawa kareo ni ndoka igua ono ngithie thibitari ici nene warie na andu aria meku wega ringi koi na murata ndagitari kuu ri ni agukwiraga kwira kiria mekaga o kana ona kiria githia na mbere ri ndagitari oka agakorwo ati ena thibitari nyingi arabatara ku attend muthenya umwe koguo either ni thibitari no okaga mathaa meri tu no nao arwaru ni aingi tugatigirwo mesacana mundu ra graduate mesacana egerete kabuti aguthikiririo go handu hakuigua hatibiti yaku araigua hatibiti ya mwendwa wake kuigiria kanyamu ngoro wajora ngoro wi muhiki kuigirire hau kaigua ngoro yaku ri rahura andu athikiririe ngoro wega arori uri ungituika muka kogo agikwandikira hari uguo ndari kana kene iguire
meho makoragwo mehori cio makoragwo me sawa. Yes uko na ndagitari uko na mundu ucio ni akomeira wira-ini wake na ndaregumira mundu ona ungituika ni mekuhurumana na muka hau na arege kuingiria story cia muka thiini wa wira uria araruta anake amara guthondeka na makoro na ile tu acio makome manathi no koragwo by the way no agiriro gukorwa ngogikwa atia akariganirwo na tikoriganirwo ti kwenda ni tondu ena maundu maingi muno me mutwe wake kana agakundia ndawa ire taimayo na acio muroru muriganitie akamukundia yaku mugaika ikara thibitari mejaja mugaika ikara thibitari ne ma pressure maiara ni rea no endangiuga ndagikwira ndawa ikenyuirwo no ne aramenya we kiria guthondeka kwao na ngai nyagukonia kwa ire ndawa higo konia higo ni wakuheire na thira akuti higo waku ni wakuguruka yakuhe wina depression ni tarathira akuria higo na wauma ngai agathia guteithio kahona ne ngai uraruta wira mwathani ti kwega uguo reciria ti kwega na ungigathikiriria there is a lot of misdiagnosis andu makiaria na andu makiuga nie nduraga thondekagwo kina kana thondeketwo kina especially with the primary doctors rege na kuu uguo macagi-ini na kuu kwanyu tondu rege ona ithimi ndari cia kuigana kana githimi ni giathukire kana kuria uguo cemanagia mathibitari ukoraga mena equipment na itire na andu akuhuthira kana ni ciathukire koguo wathi we wauga nie njokete kana murwari uyu witu akoretwo akiigwo na akiuga nona ri ukambiriria kurigitwo utari na ithimi kana ringi wakora macini ira by the way uthimagwo nayo pressure ni yathukire na hindi na rimwe ni igurukaga ikaruta wira ukoigirira tu gakagamba ti hau ikandika we pressure yaku 163 over 79 hau ukaheo ndawa cia kuikurukia pressure hau na kuguruka kagurukire na ndaramenya thina uria wikuo ni muingi thina uria wikuo by the way is not a joke na ni kuri ndawa iheanagwo na strictly ndawa icio gakoraga ati ti ndawa iheanagwo ro uguo ti ndawa no ngigura over the counter ni kuri ndawa utangigura over the counter no nginya kona prescription subscription ile ya tero prescription ya ndagitari ndungithie ona ungithie na karatathi kau guthie counter-ini ni ukwirwo tutiendagia we don't sell riu maundu mathiite macenjetie especially gwakinyana ni uhoro ucio ari wa na unyihu uyu wa thirikari kwandika marigitari niguo aracungiriria maundu maya tondu riu ningi ona andu aria turachana out from the university aria qualified gutuika doctors they are limited and very limited tondu riu ndirakira kona ri mwana waku ri aikorwo gutuika ndagitari na ndakona kundu akandikwo ri uhoro ucio na no aigire kliniki yake ri tondu nake uria uyu nake wina kliniki yake ri andikaga ma interns ndu wa misara wathi wathoma ringi ni wathomire gakothi nursing ikiremera gatagati oigua andu makiuga ungithika kliniki kau nducokaga wi muoyo oigua ndagitari urokoragwo thimu-ini throughout nginya ukimwia uhoro oigua akierera andu angi thimu-ini gutiri kindu kiriaga murwaru tariria we wina ruo ndagitari aroya thimu na niraigua matia wira araria na mabase na ku aria na andu angi na ku either no ni uraigua ndeto iria araria we na wina ruo na wetereiria guthece biu okiria koha nyamu kare kahane gethe etheraini etheraini akoha we na ndio ro warite akagira nyundo ethe veini kuringete oguo ni maguthaga oguo kuringete okaga agira buraithi wacha tupige hii msipa tuone kama itatoka kana ya hole thimu halo wewe wewe ndio lakinyire tene angae mukihokora ogiuria ndio bage kwihoro mathina maria andu magereire moko-ini ma anake acio rauga na irite cia nini marauma university ndio matiuragia kwa nyira kurairwo no acio matire na ru acio na mahuranagira makena na atiriri nilikuwa na mteja mwingine hapa lakini ni kama amenyoria konyoria ni gukua
nawe nyumwe na mũrwaru anyu mũrũgamĩte hau mwetereire mũrwarika nĩ mũkũra kana kũria rekondi ĩrĩa ĩtigirwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ augire nĩ mũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo bill kana summary ya mũrwaru wanyu nĩ nurse tiga ũguo na nĩkĩo ngwĩraga atĩ tarĩu ũngĩrora mathibitarĩ macio rĩ nĩwona kũ-admit mũndũ na kũ-discharge mũndũ yes macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ moru biũ na maikaragĩra andũ thĩinĩ wa thĩ na maritũ kũ-admit mũndũ na kũ-discharge yes kwanja kũ-discharge ona ũkiraga ũkorĩa mũrwaru witũ aheirwo ndagĩtarĩ ũkire assign o rũcinĩ macoke maigue wĩna kandi ya NHIF yes magũtũmaga headquarter makorwo marĩa mũri makorwo marĩa mũrutwo aigua mũrwaru akĩdischarge gwa thaa ithatũ rũcinĩ ukauma thibitarĩ yothe thenya ũtukũ kana the following day kana no ume the following day yes na tiate nĩ mbia mũtarĩ cia kũrĩha ũrokorwo kwanja na kũndũ kwĩna ngoroba ya igũrũ na ngoroba ya thĩ yes hĩndĩ ĩyo nĩguo ũinamagia atĩ kwĩ lift ũrathaga lift ĩyo ũkaigua nĩ ya kũmenya ũrĩa ũikũrũkio ũkĩambataga Takahe karembeko gatigirwo gatina ihũrio mbirũ-inĩ takahe gatũ hena report ya ndagĩtarĩ ũtapostire takahe ndũĩ tũrũgano we no kaigua atĩ ũkoria atĩ nĩ egũkĩoneka atĩ ndagĩtarĩ ũcio ndaranyitĩkana na thimũ-ĩ no nginya akorwo arĩ busy reke tweterere nĩ call back mũgacoka rĩu mũkanengerwo karatathi karĩa ka ndawa iria gwĩka atĩa abataire kũinũka nacio kũu mũkarĩhĩrwo Panadol peke yake no Panadol icio ingĩmũthiĩ mũkagũre kũndũ kwagũragwo ndani kana nĩtũraga gwĩtagwo movie house koguo andũ makũĩ takĩ andũ makũmenyire takĩ kũrĩa kĩanda na kũrĩa kĩanda wathiaga thibitarĩ ũkiuma Kenyatta ũkamenya stage ya mbere nĩ mũmbi kũrĩ kwa ũracuka wambe ũkagĩre ndawa kũu tondũ kũu ũracomoka na kĩrĩa tu na painkiller peke yake tirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩcomoka nakĩo it becomes difficult even in management ona management iyo yenyewe ũkĩiguaga airĩtu acio makiuga atĩ huyo nani huyo patient anasumbua na nĩ nurse by the way ukarigwa atiriri nima aragithumbura na githĩ ndarathumbura tondũ nĩ mũrwaru no igo tuirĩtu tu tukiuga ayo patient by the way sana hebu enda wewe ujaribu kuongea na yeye mimi jana sikumpea dawa alindi tu mimi kasema sikampea nĩ ndwari ũhoro ũcio wa nursing na ndagĩtarĩ nĩ rĩretagwo nĩ rĩtana calling yes it's a calling ũcio ti wĩra atĩ wa gũthomera atĩ tondũ nĩ waga ũndũ ũngĩ wa gwĩka aca no rĩu tondũ maũndũ nĩ mahũthire rĩ no ĩtane mĩtaratara nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ yarĩ mĩkari mũno wa mbere gũtiarĩ ũici wa ithu wa kĩrĩa igeranio na ithurano gũtiarĩ indo icio ciarĩ gũtiarĩ ũici wa ithurano na gũtiarĩ ũici wa igerio maũndũ macio marokire just the other day